nĩ ceceni ya Inooro TV. Wekwe nogo kamenya ni hindi ya tafarira ya Kimuri no mbere ya gutwarite mweneronge wa studio nigetha tukinyitane na timu ya Kimuri Kenya beguthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri thaa 3 ritwara kwa ni njoroge wa Githethi Charles Gicuhi na and Wambui kuma itura ria Gititu Teto county ya Nyeri makoretwo kihiko-ini miaka 7 no utangirwo kana wone makiaraniria na cieko ni hinya kumenya ati matiguaga kana kwaria no na matakwaria kana kuigua. Gicuhi na Wambui ni mahotete kurera na guthomithia kana kao ka miaka 4 kwaria. Gicuhi akiuga ati ona kendetikagia undu ta uyu no uhotekeke tiga erirwo magerie ni mutumia wake. Mwana uyu niwe umateithagiriria gutaura ndereti tiganite ria maraniria na andu aitura. Marikto mohoro gitwe Njenga wa Wambui ndori na riboti no makiria. Itora ria Gititu Teto county ya Nyeri turashera mushigwa Charles Gicuhi na Ann Wambui. Riria washera guku ucemanagie na family ikeneire no tangi makora makiaraniria na ruthiomi rwa njira ya cieko no hinya kumenya ati Gicuhi na mutumia wake Wambui matiguaga kana kwaria. Niguo tuhote kwaraniria nao bagi-ini akone school fees riria twagireire ne kuriha tugethana na Elizabeth Miringo uria ni mutauri na njira ya cieko magitucokia thutha miaka 7 riria mambiriirie kihiko kiao. Ndaciarirwo itakuigua niguo ndacokire kumenya tondu niguo mami anjirire na tuciaranirwo na my sister onge utararia na wa gatatu nyaiguaga no nie first born na nie ngihokeirwo muci uyu wito twacemanirie nake 2015 Nairobi giruta wira muthenya wa Sunday nirio mundu akoragwa ari free na tamutugo ni ndathia kanitha Nairobi na muthuri wakwa niwe Charles ni arutaga wira wa guthia kihunjagia kiugo kia Ngai. So tukimenyana tukigeithania tukiaraniria then with time tukitwika arata. Muthenya umwe akeni request kana njitikire gutwika mutumia wake na ndamurara ngitikira na kinjira ingimwitikira ni akubanga uhiki na uhiki witu wari wa magegania tondu wari wa I think wari wa mbere kuonanio thiini wa uhiki wa andu deaf wali uhiki very colorful. Marauga ati mangikambiriria kihiko kiao guoya wao munene wari gwikora na ciana itaraigua makiuga kiari kiama muthenya uria mamenyire mwana wao wa mbere eno hoti wa kuigua. Ndale na guoya ta muciari wothe tondu riu ri nie ndiraria muthuri wakwa ndararia no riria ndageire kana ndiamenyaga kakana gaka hihi ni gakwaria kana ni gakihingite maitho na ni kanini no riu kanena nene ni ndakaneaga cucuwe ngimwira tanjira kana gaka kana karaigua kana kararia cucuwe akanjira mwana uyu ni araigua tondu ona ndaringithia ni araigua. Wow, takirore magegania ma Ngai nie ndimurathime na twana twere ni turaria. Oi Ngai ni ndagucokeria ngatho ni undathimite kuna no ona thengia wakwa mukira riboti iyo nditie kiambiriria mwana wao ari aragia atia nao na manene hari no kamathomithia kwaria na andu aria angi. Twarathimo na mwana witu wa mbere ri gutiari kuhuthu ni tondu wa kwaraniria no riu undu uria twekaga ni gukorwo turi hakuhe nake makiria akorwo ni gukoma no nginya tukome na kana gaitu nigetha ugaikara ukimuroraga. Ndikihota kumariria tondu nie huthagira sign language koguo ngumonia language yakwa iriyo ya mbere niyo sign language no shosho aciana ici my mother aikaraga guku koguo nake niwe umonagia kwaria. Ni moritu mariku mukoretwo mugicemania na moriria mwi guku mucii makiria riria urathomithia mwana kuona rimwe ni athia thukuru agoka na homework
yarenda ciugo imwe kumenya gutamuka. Tukigeria mwana cukuru ni twathire na mamu wao cukuru, my wife, na tukira mwalimu agerie kumuthomithia agathiaga extra time ni tondu ithuĩ tũrĩ deaf tũtingĩhota kumuthomithia kindu ta sounds, but with the time twa introduce simple science na nĩ gateithĩrĩrio ni my mother akamwĩra ndiramwĩra cai nigetha tuhote kwaranĩria. Hĩndĩ ciothe tukahũthĩra science iria hũthũ, na rĩu gũthiĩ agĩkũraga ngĩthiĩ ngĩintroducaga sign language na njĩra hũthũ, kiugo kimwe. Cukuru mũrĩire kĩ? Tũrĩire ugali na vegetables. Nĩ ũhonire? Nĩ honire. Ta firstborn newe ũtũteithagĩrĩria tũngĩkorwo tũrĩ na challenge kwaria nginya na neighbor, nĩ atũteithagĩrĩria nĩ tondũ we nĩ akũhota kwaria na ithuĩ na nĩ akũhota na kwaria na andũ aya angĩ a the community. Ona mwana wakwa angĩigua ũndũ nĩ agũka akanjĩra atĩ mam nĩ ũretwo, nĩ ateithagĩrĩria, akoragwo arĩ ta interpreter wakwa tondu ni araigua no ni aramenya mamu wao ndaraigua, koguo undu wothe angĩigua no nginya oke anjire. Mutorera ndukoretwo wi muhuthu amuta mwaka uyu maiyetwo maita meri biacara-inĩ yao ya kwendia nguo. Mikoreri ikoretwo ikimarumirira nginya mucio tuku amu ni maramenya ona magĩbunja matiraiguo, makienja o haria menjete irima makĩingĩrĩra ningĩ. O mutumia wakwa Ngai noyo muhuthagira reke njuge akirigwa atiri ini kindiraigua kukiingira heho akiuma akiona ai ta ruhuho agioka akinjita ngikora mundu ni hindi arora. Unaona riu tugeciria maybe no twake nyumba ringi permanent, na riu ningi ni uraigua ningi tweciria tukirie biacara nayo ni rairwo mucie nakuo nĩ kũiyo. Okay, nĩ tũrakĩhoka Ngai, nĩ tũkũnenehia na no twake. Muthuri wakwa nake onake nĩ arutaga wĩra tondũ ena moko, no ũhoro wa gũthiĩ ndarĩ athiĩ akĩhoyaga. Ona ira ngũkũ ciakwa nĩ marokĩte kũiya, nĩ ibaraigua arakia toci marora. Ta imagine maita 5 oicia nĩkĩ njĩkĩte ndũĩ no ũkĩyũrie. Kĩroto kĩao nĩ kuona andũ makĩruta kũheana ndũmĩrĩri na njĩra ya ciĩko, makiuga ĩyo noyo njĩra ya kũhũthia moritũ marĩa makoranaga namo. Nwega muno mundu gwitwo Njegabo ni ndu wa riboti yo yaku. Andu ngiri 3 wadi-ini ya Magutu guku ni Mathira kaunti-ini ya Nyeri ni matanyitwo kwamukira njanjo ya COVID-19 orire atongoria manjitie gutumira ciungano ta kundu andu mangiherwo njanjo iyo. Kiharo-ini gia cukuru wa muthingi wa Kanjuri andu ni mamukirite njanjo hindi ya kurugurio gwa timu ya mubira ya wadi ino ni MCA wa Njira wa Mabati na Governor Mutahi wa Kahiga. Marito mohoro kuma muno cio wa Nyeri etago Martin Munene na rino horo cio makiria. Kaunti ya Nyeri niyo ya keri hari uingi wa aria mamukirite njanjo ya COVID-19 guku bururi-ini. No ona gukiri uguo atongoria amwe ni manjitie gutumira micemanio ya muingi ta kumwe gwa kuria andu mangiamukira njanjo. Kiharo gia thukuru wa Kanjuri kwa muhiano ni kumwe gwa kuria mihang'o ya uheani wa njanjo irathie na mbere. Kirehe tudehete mass vaccination ya COVID ni undu wa kwigiriria murimu uyu wa COVID, na ni ndirakena muno ni tondu andu ni metikirire kumira, andu ni maheo njanjo kuma andu 3,000
na nituracokia ngatho tondu niturona riu guoyo uri urari ku horo wa njanjo ni uthiete thi kido. Gavana Mutahi Kahiga na MCA wa Njira wa Mabati makiuga andu ni manjitie kuhimbiria njanjo iyo na muno riria yatwarwo matura-ini hakuhi nao. Uma muthenya wina activities nyingi na andu ni maumira muno na kwoguo after kido 1 month nitugukorwo tukirehe njanjo ingi ni undu andu aria mathecwo ria mbere muthenya wa umuthi tondu nao mauma ingi makahota guthecwo after kido 1 month or 2 months. Riu ri kiu nikio gigutumite njuke nigetha tugitire tuhurane na murimu uyu wa COVID-19. Nao aikari magakenerera mweke uyu makiendekithia gutwarirwo njanjo matura-ini ta guku kiharo-ini giki kuria gukurugoragio timu ya mubira na thengia ya njanjo aria matayandikithitie ta aikia akura magia na mweke wa gwika uguo. Na nitwakena ni kureherwo kira cindano no hakuhi na kuri ona ingi mari miginya micini matari marathecwo kwoguo no metereire na ndauga ni ndakena ni tondu ni mwaturehera cindano ino kanjuri na tungienda muka turehagira o uguo. Hena bata wa andu a makoma yuka macinani nigetha mbeu njithi na aria matahotete na gukinyirwo ni andu acio mahote gukinyirwo nikio na moe kula. No ona gukire uguo kurugurio gwa timu iyo ya mubira ya wadi ya Magutu ni kugathiririo ta njira ikuguna andu ethi na gukuria taranda matura-ini ma wadi iyo. Ahuria mubira guku Magutu na ni twa launch kana to unveil team ito ya Magutu iria rithia guthaka na kuu nja gathie Nyeri gathie outside Nyeri iretagwo Fanaka FC. Ucio niguo ndumo tumite njuke na no wega kugweta ati kuma ndo ya thirikari ni tuhotete gukorwo tukuritie talanta cia mibira nginya tukagia na Marafiki FC iria rorete guthie Super League. Ni nyumite guku na koguo riria ndiro ni aranyitanira na youth guthondeka horo wa mibira na andu aya ni uramenya ni twenda tumanyitirire muno koguo nikio njukire guku ni urakunyitanira na korwo magithaka mubira na gukorwo mena tournament na horo wa vaccination na koguo turauga ati it is ni horo mwega riria urona atongoria mageciria mbeu njithi o uria thirikari irathie na mbere kuhingura bururi noguo andu maragia na mieke ya gucemania toguo macemanitie guku na atongoria amwe makoya mieke no ya andu macemanitie gukorwo makimahotithia kwiyandikithia ta aikia akura na oho kwamukira njanjo cia COVID-19. Handu-ini ha Inoro TV ndi mwena wa Magutu kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene. Ni wega muno Martin Munene ni undu wa riboti yo yaku. Riboti yaku niyo yatutirihira mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa ithatu. Mohoro mangi na njira nguhi na cihanda thaa ithano cia rucini. Ici tonjera gwa githijinga kwendera muthenya mwega. Tondera gutiga moko-ini ma tafarira ya Kimuri Michael Njenga na mundu gitwa Ndiritu Ihura nigetha ni tunane nayo Ngai enda muthenya wa rucini ya tafarira ya Inoro rucini. Kaida karekethie nginya moko monoronge wa studio tugutige moko-ini ma mundu gitwa Njenga wa Wambui kana Mike Njenga. Mike Njenga kohana tia rucini. Gutirikana uhoro wa rucini. Na ngakena ni gukuona ngatho nyingi muno matanya makwa weekend yaku ni koretwo njega na ngacokeria Ngai ngatho turarikanire kuona muthenya ri ni kirathimo nima nie na nie muno ngino uthingu no horeri na thayo muingi uria ambari citu niguo tukiroreire wena mundu gwitwo Ihura tuna mundu gwitwo njamba ya wira haha niguo tukimenye turunge meri matatu megie bururi uyu na kuria twerekeire ni ndona kuna maundu maingi muno megukwa makererio makiria megie uhoro wa bururi tari muthenya rucio ndamenya guku Nairobi ni makahitithia governor governor kana andu ni gutika governor wa Nairobi na ndie kana hihi kama unia kunjuragia ati kana no njitikire kuria wira nduike deputy wake ndamwira aca ni wira akwa ni wa gutungatira muingi na kamera na microphone ni njui na ingi muno metereire guko makiheo ndie kana Waihura ni interested ni gutwira hahoro ri na reke ndimutigire kiharo nigetha mukiarangie. Asante ni ngatho nyingi muno na karibu sana mwiroreri witu kuma kundu guothe muratwirira muri ni tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV matanya makwa tiri mugite na weekend njega na muri thayo tago Michael Njenga no muthenya ni jugaga ni thayo rikano ngenda gukorwo ukiaraniria na ithuĩ no igire kuria ko thiini wa Citizen digital app ukorwo kimi download ni uko ugetuona ko live no aranirie na ithuĩ njira ya SMS igire inya na Mike Njenga thiini wa Facebook jabaira good morning ukugia weekend njega tutirigaine tondu he gathenge gake hau ri agantu kwendo tukirianire kau gwiciria ni wega no wega turiane tukiuranagia he
atwete muthuri utagwo engineer Moses Karanja. Very nice. Uri ho? Ni ndi ho wega. Kirinyaga twagithie na twakirikia o wega ngeithi nyingi muno kuma muno cio wa Kirinyaga ni andu by the way matwirораgira na njira nene muno twambiriirio andu ndarugamire ndathire uguo ndugama muthuri uria gwataito ndirugama hau na jeshi nene muno ya nduthi gioka na mugeithike muno andu othe anduthi mwena wa Kirinyaga na mwena wa Mwea magioka na makinjira ngugeithie ndageithika na ngeithi hihi nyingi muno na magitwira ni makenagio ni wira uria turaruta. Asante sana managia na hau ona tongoria kabika wa thayu aria giothe magioka makinjiraga ndikugeithie na nituramera othe ndereba citu cia nduthi makanika tumetaga engineers na narrative ya thine tiga gutindekia ndio gikuyu-ini tondu tugaga ona utari njenga no kagea no horo wa kiugo kirima Kirinyaga horo wigie mai gucia no woni hau ningo anturigia kagundu na hau no ni kundu kuu ni kwega kundu kuu ni bururi we vuthi ndirire Dr. Director murithi wa Kang'ara njethere handu ngamba ngakerurira itanathierwa tanabo ikuruka kuri arwari njira hena mundu araria riu kuguo ri ni ndanirira miato tukiri na uru andu ni twakiri na wira mwega na ona wira makirutire kuria mwena wa Kirinyaga na wega kwira andu ya ukoro iyo ni mashujaa ya mwisho President Uhuru Kenyatta ukoro wabici kwisiria niyo ya mwisho mashujaa de ya mwisho mutongoria wa bururi akirikuna niyo actually kura pap kana irakorirwo ikirekania no horo wa guthiururuka thiini wa counties ni horo munene muno ati igongona kana irugata riu ria kibururi gitwarwo thiini wa county yo ndigacoka gukorwo ihana uria irahana riria ringi Kirinyaga ni yagetha muno yagetha kiharo yagetha thingira iregi yarega damu ya thiva yaga ya Kimuri mavara na andu no maratinda makiegeka ati athie turarira tongoria atiriri njenga na wega tutumira mweke uyu tigai gutinda mukiririkania president oe muno kumukira oe muno rwa gutinda makiririkania arikie no kuo no wega turira tongoria magia na gitio na institution ya giti tondu ningi njega kwira gwa atiriri maguta utahete gitio ona andu ngimona maguta no thomithagio horo wa kirikanio Elijah na Elisha uhoro wa gutia giti ucio mumene ona ucio wendete muige fridge no waku tire thena no hari muthamaki utinda tukimuririkania ri twamwira atiriri ndagakorwo no thutha ucio ni andu makaugaga ekari ata enwe uguo nugo tukihana no ria andu makeba kuga ni ucio tutikirikaine woni wa mwandiki na tukobere na kiugo kia mwathani a Filipi 4 kamariga 6 gukinya 7 a Filipi 4:6 guthie 7 rauga koguo tigaga igwetanga ni undu ona uriku no mahoya-ine manyu mothe hoyagai Ngai o kiria mukwenda mukimuthaithaga hingo ciothe o hamwe na kumucokeria ngatho naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka ni andu uria utarie ni urikaragia ngoro cianyu ona meciria manyu ihoreire thiini wa Kristo Jesu. Amen. Ihoreire thiini ona kirima njenga no nginya tuhorere thiini wa Kristo Jesu. Amen. Na no wega turirikania ati kirima ri Mount Kenya tugane giti kia Ngai no igwire ona president akiuga akiuga ne njungwa ya Ngai karibu tugakinyita jengo mundu twenda kwaria horo igie mugambo wa mbeu njithi na kuna maundu maigana ona one ugrora nginya thiini wa Africa njui no tukwagia statistics icio cie thiini wa Africa ati to Kenya no kuratuika ati continent ciothe Africa niyo ina population iria nini muno kindu gicunje kia 74 hari population njenga andu acio they are under 35 nacio under 35 64% they are under 24 years Africa riu guku ri gicunje kia 68% Kenyan population ni andu mena miaka 34 njoka na thi mbeu njithi no njenga no irahuthika amwe ni ndaragia nao muthenya wa weekend na by the way
MCA no gutuhe youth jenga ndacemanirie nao airetu college marajira matikuoya kura na marahe itumi na ndinona bata wa kumaiguithia tondu riu ni itua mena rio ni itua mena rio hihi ni kuga atia na twatigaria ngucia thiku anda ngucia gacoka ikarika agirwo kurika mweri thinkinya November koguo twe hakuhi nota wiki kana igiri uguo Deputy President ekura Busia hekod na ngari mwikihurwo mahiga kuria matura-ini no ririkane bara ciari kuria mwena wa Keno andu magikua kuria gwitu Kieni makihurwo Nyuguto Babu Owino na Lam Senator Annual Loitipit oro wigie gutumira mishinga na nitwagirwo tukinye handu twanjie kurania atiriri Babu Owino riri tirita riake ria mbere gukorwo akiruta vunduki yake na akamihuthira kuringana na Firearms Licensing Act yagirwo no gukorwo mutsingo ucio atunyitwo o riria ahuthire muthenya wa mbere oria thathire DJ kiuria ni atiriri ena guo niki nginyagia thaici na akiri MP kuguo ni agirwo no gukorwo ena andu megwitwo bodyguards mushingarakuwa wake ningi turi hori a very young youth ndiwekane youth governor wanyu uguo ndagweta deputy governor wanyu guko Nairobi jenga ni akihitithio muthenya wa rucio kananu na kuratuika rita ria mbere gutire uda kana ODM kun muno hari atumia maramunyita mbaru riu hindi iyo ndaratuika kana wa haria no tondu ni mutumia jenga ni mwega na ithui uraigua atumia makenegana ati akeheta kana ODM kana Jubilee kana nako anyway twena Ann Fombe karibu sana Anita ogeithie eroi nijui na ndio kana ugituraga we nominated kana igatirwo ino Jubilee karibu thank you muno karibu sana tenga na ndirito ni ndo agikaro giki mwiroreri ni ndakugeithia muno rucini rwega ni mahinda mangi turauga aiko Ngai ni akuhete mihumu ti undu wa kawaida koguo twagicokeria ngatho ni kuheo mihumu oguo tukihetwo tuhu turauga thiku icio na thirikari ni yagite mbeca cia kugura mihumu iyo turahuhia oguo koguo tukera Ngai ni agireire Kenya mbere ndito na kugeithia andu akuria gwitu tondu nikuo ngiumire nyambe ngeithia andu akuria gwitu teto nyumitio kuria mwena wa ihithe ngoko guo Ngai kuruka kinya kuria wa magana ngageithia andu gwitu kiando kaigure kundu gwitagwo kigwandi ngathi uguo kinya gicira gia kianda na rugongo guthi uguo kinya nyaithe ni ndimwendete muno jeci anduthi othe ateto hore muri ni ndamugeithia muno rucini rwega thank you muno asante ono nduria ungenagia na andu anyiri ni ati muko mwiko guothe ni ndaumira haronda thie njatha-ini thie kiviciku guothe ni nginya hau no inyu ati nginya kuma kuna nginya ni horo mwa muno ni gukorwo mundu oi ground yake uri hana tugacokia ngatho muno karibu sana thini wa tabarira yake muri jabaira uri Jubilee kana ndatigire wetwo tomwe wa aremi MCs Nairobi ni kiama kia Jubilee ni ndikuga na mogito thini wa disciplinary committee kwa kinyire ko ndeto icio ni twaigatirwo ni kiama kia Jubilee na kiria giatumire tutuike a kurugamio ni Jubilee uria makiugaga tutironeka ta turahe gitio kiama kia Jubilee na ni matwigatire mieri mugwanja itari na mushara itari na allowances na itari na kindu ona kimwe na riu ria mieri mugwanja yagithirire nirio turagicokire no ni gwagituikaga ni turaga kuhe kiama gitio ona gutuika ndirakiona uria twagite kuhe kiama gitio tondu mundu tani ona kundu kuria twena by election nguririkanie ngucokie thutha ta kibira riria andu ari angi othe a Jubilee mari mwena wa ODM ni ndarugamira na kiama giakwa kwa Jubilee koguo gutiri muthenya ona umwe ingiuga ati ndi ndakorwo ngiaga kuhe kiama giakwa gitio na riu ni mahinda mangi makinyite ati andu makorwo makiaria na gukorwo ni uraria na kihoto tikuga ni waunite kana ni wagite gukorwo ukihe mundu kana kiama gitio tondu katiba yugite twina right ya expression kana gukorwo ukiaria na maundu maria
orona matagĩrĩire ũgakorwo kĩaria na ũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gĩtĩ gĩkĩ ũiguaga gĩa gũthukio tondũ gĩtĩ gĩa gũthukio ndũkoragwo wĩhandĩte wega kana ndũkoragwo ta rĩu ũngĩkorwo nĩ gũthukio ũthukĩtio tani thukĩtio ngaheo wĩra wa gũkorwo ngĩarĩrĩria andũ metagwo atumia na ngakorwo ngĩarĩrĩria andũ metagwo ayuthi no ũkona kĩama gĩtirakũhe right ĩyo wega ta mũndũ ũrĩa ũcagũrĩtwo rĩu ndĩitwo no ngĩrora andũ arĩa mararũgamĩtio nĩ kĩama kĩa Jubilee especially gũkũ Nairobi marũgamĩtio arĩa agũthukio tondũ nĩ monekaga marĩ raithi mũno kũhereka tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ na andũ mamũcagũrĩte no ĩkorwo nĩ mũndũ wa gũcagũrwo onekaga arĩ na hinya na akoneka arĩ na mũgambo na katiba yugaga agĩkorwo wa gũthukio agĩkorwo wa gũcagũrwo ũkoragwo wĩna right ta mũndũ ũrĩa ũngĩ ũcagũrĩtwo no ciama ũkona nĩ ciraga kũhe gĩtĩo uhoro ũcio wa katiba ya mũndũ mũthukie. So 7 months ya suspension kana ni 7 months ya suspension na nĩ twagĩtirwo disciplinary tukĩrwo no kinya tũrũgame mĩeri mũgwanja tutarĩ na allowances gũtarĩ na impress ka gũtarĩ kuoneka ona bunge na makĩria mũno ona parking tukĩtunywo kila kĩndũ tondũ makiugaga nĩ tũraegemea mũno kĩama kĩa UDA kana kuoneka ta tũrakorwo tũkĩregana na ũhoro wa Jubilee na nĩ maugaga ũhoro wa budget yarĩ ho ya last year na ũhoro ũcio ithuĩ twarora tondũ nĩ twakĩrĩkinya na mawakiri tukona nĩ ũhoro ũtagĩrĩire tondũ andũ arĩa marũgamirie marĩ andũ very young andũ ta ithuĩ andũ arĩa mararuta mũgambo wa andũ ethĩ na especially atumia tondũ no atumia makĩrũgamirio kuona bado bũrũri witũ wĩna gathĩna na andũ arĩa mararia nĩ makorwo makĩhinyĩrĩrio right ciao cikaga kũiguĩka nĩ atĩa mwekĩte nĩkĩ mwekĩte ũũ gĩkũrakaria especially mũrĩ atumia ũũ gĩkũrakaria kĩama kĩanyu kĩa Jubilee kĩmwĩre no nginya tũmũ discipline up to now ani hakwa ndĩ ndamenya tondũ maugĩte nĩ kwa gũkorwo tũrĩ loyal to the party na rĩu harĩ hau niho ndakĩrigwo ũngĩagĩte gũkorwo loyal akorwo nĩ mbeca icio cia every month nĩ tũkĩheanaga cia kĩama akorwo nĩ maũndũ mothe marĩa marahĩtũkio kana area tuga party position mwena wa assembly nĩ ũreka kũringana na kĩama koguo nĩ ndaiguire tũrĩ ahinyĩrĩrie mũno especially andũ anini ũtuĩkĩte nĩ warũgamio wĩra mĩeri mũgwanja hatarĩ na gĩtũmi kĩiganu no tondũ ũhoro ũcio nĩ mũhĩtũku rĩ reke twarĩrĩrie maũndũ marĩa marĩ mbere itũ kana twarĩrĩrie ũhoro wa bũrũri tondũ nĩguo ũrĩ na bata makĩria nĩ tũkwendaga kũmenya na mũno tondũ wauga nĩ atumia marũgamirio nĩ njũĩ no tũrĩarĩrĩria tũranie he andũ aingĩ mũno marenda gũkorwo makĩrũgama na mũno atumia na airĩtu anini mbeũ njĩthĩ gwitũ mwĩmuto Kabete Eda Wambui arenda gũkorwo akĩingĩra MP wa Kabete tũgũcaria Eda nĩrie nayo gĩtwĩre nĩ koguo nĩ gũtwĩra nĩ maũndũ marĩkũ andũ maragerera especially mũrĩ atumia mũragerera thĩinĩ wa ũhoro wa politics ya Kenya. Aterere Anita twerwo mwe 68% na wathiathia thĩinĩ wa Africa nĩ 74% under 35 na under 64 nĩ kĩndũ thĩinĩ wa Africa no under 24 nĩ kĩndũ 64%. Ndaigua wakaya mũno wakaya kudhulumiwa na chama no igua still nĩ kuorotwo worotetwo kugo kaheo irenya na ndĩrona kau kamũgweto kangĩnjenga karagwetagwo kwanyuira akĩambua atĩ atumia na gĩcunjĩ kĩa 52%. No mũgambo wa mbeũ njĩthĩ mũremagwo nĩ gwĩthondekera kĩama kĩanyu nĩkĩ mũndũ ũmwe mbeũ njĩthĩ ikoragwo